ato dhome na we ijiri ya mudheru madhayo murango wa idhathatu na gudhoma kuruti ya mwari wa mirongo ili na idhano genya mwari wa mirongo itatu na inya nevazi zinyi gemono noni kweta toshivi kirelie tu ya mwe todo kigo kia gayo na gitari gita ule negita uraga kio kiene ya kugo tokigidhoma na tokihege turono huro kwa dhine witu nikigaru anagia maudu matiga nete na guo hinya waro hoa ngai agatuma tukigwatire na tugitauke na tunyite ndumiriri ya ngai nayo ni tondu witu mariko ma ngai maroiga atire theine wa ijiri ya mathayo murango wa ithathatu na mwali wa mirongo ire na ithano ni undu ucio ngumwira atire tigagai gwita ngikira mioyo yanyu o kiria muririaga ona kiria murinyuaga ona kana mutangikire miri yanyu o kiria murihumbaga kai muoyo utakirite irio ona mwiri ugakira nguo tarorai nyoni cia rierainĩ ati itihandaga kana ikagetha kana igaita makumbĩ na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciaga irio ithe inyuĩ mũtikĩrĩ vata mũnene kũrĩ icio na inyuĩ-rĩ nũ wanyu ũngĩhota kwĩyongerera kiuga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi no ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini akorwo ngai nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ githĩ na ngĩkirĩrĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ tondũ ũcio-rĩ tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ ona kana tũkwĩhumba kĩ nĩ ũndũ indo icio nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ oĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe no ambai mũcarie ũthamaki wa ngai ona ũthingu wake nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkiragĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio-rĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo mwene mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha tũhũndũre kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ-inĩ ga kũũrwo nĩ hinya ndoka nĩgetha tuohohanie ngoro iria thuthĩku ndoka ũmũthĩ nĩgetha twarie kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ arĩa makinyĩte mũthia ndoka ũmũthĩ nĩgetha ndathĩre kũrĩa kũmũ mũno atĩ mwathani nĩ egũtuthũra ithima cia maĩ na kũrĩa werũ ũroneka wĩ mũraihu mũno jehova ngai nĩ egũthondeka njĩra ciugo ici ndathoma ciaririo nĩ mwathani witũ jesu kristo rĩrĩa arĩ gũkũ mũhuro wa riũa na aciaragĩria andũ nĩ tondũ wa kuona magĩtangĩkĩra na nĩkĩo maandĩko ma ngai maraiga atĩrĩrĩ tũtige gwĩtangĩkagĩra nĩ tondũ wa mĩoyo itũ ĩ tũkĩũria tũkũrĩa kĩ ona tũkĩũria tũkũnyua kĩ ona tũkĩũria tũkwĩhumba kĩ maandĩko ma ngai maheana mũhiano wa indo igĩrĩ kiugo kĩa ngai kĩoiga atĩrĩrĩ ta roragai nyoni cia gĩthaka rĩrĩa maandĩko ma ngai maraiga tũrore maratwatha tũtuĩrie maratwatha tũrore na wariĩ ũrĩa ngai ekaga nyoni cia rĩera-inĩ atĩ itihandaga itigethaga ona kana igaita makũmbĩ nĩgetha ciĩigĩre mũthithũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kanyoni no ngai witũ nĩ aheaga nyoni gĩa kũrĩa na akahe nyoni gĩa kũnyua na akahe nyoni rĩera rĩega na rĩagĩrĩru ona itetangĩkĩire na maũndũ macio mothe kiugo kĩa ngai gĩkaria ũhoro wa itoka cia gĩthaka atĩ itiĩnogagia ikĩruta wĩra ona kana ikogotha ndigi igĩcaria riri wacio no maandĩko ma ngai ma quote Solomon na Solomon nĩwe mũthamaki ũrĩa warĩ mũtongu mũno nĩwe mũthamaki ũrĩa warathimirwo na ũtonga mũnene nĩ ngai ona ihinda rĩa Solomon silver ndionekanaga ĩrĩ na value gold nĩyo yonekanaga ĩrĩ na value ihinda rĩake nĩ tondũ arĩ mũtongu mũno
no mandiko mangai ma mukuete atiriri ati ndagemete ta gitoka kimwe gya githaka angikuru ngai witu ni ekaga maundu macio kuri nyoni na ageka maundu macio kuri nyeki na kuri githaka ona kuri maundu macio matariki eneri angigikiriria atia gutuika wega ithwe twitanitio nake kiugo giakwa muthenya wa umuthi ni atiriri tiga kurwo ni hinya ni tondu wa maundu mari uragerera no ukorwo ni utete wira waku no ukorwo biashara yaku ni igwite no ukorwo ni uremetwo ni kuri haruni no ukorwo ni urorete gutahwo no ukorwo na nduri na hinya wa gutura rucio ni tondu na nduri na undu utarie kana ukahana no mariko mangai matwira atiriri indo icio itangikagirwo ni andu a nduriri acio nio matangikagira kiria mekunywa nio matangikagira kiria mekuria nio matangikagira kiria mekwihumba no aria othe metanitio na ngai ri ni makurivaite gutuika ciana cia uthamaki na kiria giothe meriragiria ri na mekigwatagira ni tondu giothe ni matunda ma uthamaki rĩa kĩratũma tũrege gwĩtangĩkĩra nĩ tondũ wa kũiga meciria maitũ kũrĩ ngai kũiga maitho maitũ kũrĩ ngai na kũiga wĩtĩkio witũ kũrĩ ngai jesu nĩ atangĩkagĩra maũndũ macio mothe kũrĩ arĩa mamwendete jesu nĩ atangĩkagĩra maũndũ macio mothe kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie ũguo kiugo kĩa ngai gĩatũruta ũmũthĩ atĩrĩrĩ atĩ twambe tũcarie ũthamaki wa ngai na ũthingu wake kĩratwatha tũthagathage na tũharĩrĩrie ngwatanĩro itũ na ngai tũthagathage na tũharĩrĩrie ũhonokio wa ma thĩinĩ wa ngoro citũ tũthagathage na tũharĩrĩrie mũtũrĩre wa ũthingu na kwĩyamũrĩra ngai tondũ ĩyo nĩwe gũtũkwarifaĩ gũtangĩkĩrwo nĩ ngai tondũ atangĩkagĩra arĩa metanĩtio nake na nĩkĩo mandĩko ma ngai maiga atĩrĩrĩ abai mũcarie ũthamaki wa ngai na ũthingu wake namo maũndũ macio mangĩmwendaga-rĩ nĩ mũrĩongagĩrĩrwo mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ wee gũkorwo nĩ ũkuĩtwo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya na ũgakua ngoro nĩ tondũ wa maũndũ maritũ marĩa ũragerera niĩ ndĩrenda gũkũririkania roraya maitho maku na kũrĩ ngai iga wĩtĩkio waku mũthingi-inĩ ũrĩa mũrũmu na ũrĩa ũtenyenyekaga ona rĩrĩa imera na ciathĩ na mahinda ciacenjia na mũthingi ũcio nĩ jesu mwana wa ngai na kuguo kĩrĩa tũmathiĩ gũkorwo tũgĩtangĩkĩra ũtukũ na mũthenya nĩ tũkĩũria ngwatanĩro itũ na mũtũmbi ĩhana atĩa kĩrĩa tũmathiĩ kũrutĩra wĩra ũtukũ na mũthenya nĩ kĩu gĩtagwo ũhonokio nĩ kĩu gĩtagwo gwĩtigĩra ngai nĩ kĩu gĩtagwo gũtũra tũrĩ athingu nĩ kĩu gĩtagwo gũtũra na ũhoro wa ma mbere ya maitho ma ngai ũcio mũtũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ngũririkania atĩ nĩ ũrĩ bata gũkĩra nyoni ndoka ngũririkania atĩ wee wĩ mũthaka gũkĩra itoka cia gĩthaka ndoka ngũririkania atĩ ngai nĩ akwendete na nĩ aharĩirie gũgũtungata nĩ aharĩirie gũkwambararia nĩ aharĩrĩirie kũrestore mũtũrĩre waku ona korwo andũ magũthekerera ona korwo andũ makwarĩrĩra ona korwo arata magũthengera nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ wokaga gũkirĩrĩria na kuongerera kĩrĩa gĩothe tũbataire nĩkĩo angĩkorwo nĩ tũrĩ ũiguano nake ũguo mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa ngai kĩrenda thingate ũthingu wa ngai kĩrenda thingate ũthamaki wa ngai in other words wĩra wa kĩrĩa ngũrĩa wĩra wa kĩrĩa ngũnyua wĩra wa kĩrĩa ngwĩhumba wĩra wa ũrĩa mũtũrĩre gũkorwo ũtariĩ ũcio ndĩũtigĩire mwathani tondũ rĩrĩa wathingata ũtheru na ũthingu wa ngai mbara ĩtigaga gũtuĩka yaku no ĩgatuĩka ya ngai ũcio wĩtĩkĩtie wĩra ũtigaga gũtũra no ngai agatũra thĩinĩ waku ngai witũ agakũrũĩrĩra na agakũhotanĩra na agakũruta riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ tatarania wega ũhoro wa nyoni tatarania wega ũhoro wa nyeki ĩrĩa ĩtindaga ho ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ ĩgaikio icua-inĩ rĩa mwaki no mwathani ũrĩa mĩhumbaga riri ũcio nĩwe ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie rekei tũthingate kwĩyamũrĩra ngai rekei tũthingate kwenda ngai rekei tũthingate gũtũra na ũthingu rekei tũthingate gũtuĩka arata a ngai rekei tũthingate gũtigana na maũndũ marĩa matakenagia ngai na gwĩkaga maũndũ marĩa makenagia ngai
negeza tutweke qualified kwa mokira kiria gyothe tubataire Yesu arari kiakaiga atiriri mutiga shoke gwitangikira mukiugaga atiri tukuriaki tukunyuaki ona kana tukwehubake nyondo idonjo ciotheri imathagwo ni andu aria matoi ngai no ithe wanyu inywe moe ngai ithe wanyu we iguru ni oi ati ni mubataragio ni idonjo ciothe ngai witu ni oi ati ni bataire kuri haruni ngai witu ni oi ati biashara ino ni rabata kuhuhirwo mihumo ya mwathani nigetha yarahuke ringi ngai witu ni oi ati nduri na kindu thiini wa muhuko waku ngai witu ni oi wina murwaru ukomete thibitari na arenda kurihirwo mbeca ngai witu ni oi ati ndurihite nyumba mieri iri ngai witu ni oi moritu mathina na mabatara mari ungikorwo ukigerera ihinda ta riri no ni akwe assignment imwe wambe ucarie uthingu wake wambe umathie uthamaki wake nigetha indo ciothe iria ubataire ngai witu aciongerere thiini wa muturire waku ngai witu arokuhe wega wake nigetha umwendage utuku na muthenya umwiyamuragire na utuike mwana thiini wa uthamaki wake nigetha matunda ma uthamaki ugie na right ya kumashea thiini wa muturire waku ngai arokurathima ukioya ikinya ria gutura wendete ngai nindagucokeria ngatho mwathani ni tondu wa kiugo giaku kia muthenya wa umuthi urokiuma thutha vava mwega nigetha gitongie ngoro iria nyinamu nigetha kiohohanie ngoro iria thuthiku nigetha kiriukie ngoro iria kuite na riu mwathani mathina mothe mabataro mothe na moritu mothe mangoro ciaria othe marathikiriria urogomana nao ni tondu niwe ngai mwathani witu wega waku ni muguurie uria urehagira andu othe uhonokio na ukamamenyeria gutura makwiyamurire ucio wega waku niguo ndahoera andu aku nigetha makwendage muno naguo thingu na utheru na kwiyamurira ngai guture kuri no ngai iguru ria miturire yao marathime wega waku uromakinyira twahoya twitikitie ni watuigua thiini wa ritwa ithirwa Jesu Kristo mwathani witu amen amen and amen God bless you.